Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua erekeirie mĩhang'o ya kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte kaũntĩ-inĩ ya Kajiado, kũrĩa atongoririe igongona rĩa kũhingũra wabici cia kĩama gĩake kĩa DCP kaũntĩ-inĩ ĩyo itanya-inĩ rĩa kuha arũmĩrĩri makĩria kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ. Akĩhũthĩra icera rĩrĩ, Gachagua nĩanyũrũririe mũbango wa thirikari ya President William Ruto kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire kana makĩgurario ũru hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatabanagio nĩ mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z mwaka-inĩ wa 2024, akiuga gũtirĩ mũigana o wothe wa mbeca ũngĩigananio na muoyo wa andũ makĩria arĩa moragirwo nĩ thirikari hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Ati anasema ati wale walikufa watawalipwa milioni 3. Wewe William Ruto, bei ya maisha ya mtoto ni pesa ngapi? How much is a human life worth? Ati wewe unaua watoto alafu unasema ati utawalipa. Kabla huja kuja kudanganya watu hapa Kajiado South, ufuvue hiyo watoto. Sasa hivi mimi nasikia next week ati amesema kwa sababu kura inakuja, ameamua sasa ati aende alipe, compensate zile familia ambazo zilikuwa zimepoteza watoto wao. Atongoria mahinyĩrĩirie mũingĩ wa bũrũri kwa gwĩtĩkĩra kũhingwo maitho nĩ mbeca ici thirikari ĩratanya kwambĩrĩria kũrekereria kiumia gĩũkĩte, na handũ-inĩ hauguo mehande wega gũkamĩhagũra kuma wathani-inĩ mwaka ũkĩte kuona gũtirĩ hĩndĩ mĩoyo ya andũ arĩa makuire igacoka. Tunakuambia William Ruto, kabla hujaambia sisi tukurudishe miaka 5, wale vijana ya Gen Z uliwaua, uwafufue kwanza, utuletee hiyo watoto tuwaone na macho. Tukiwaona tutafikiria mambo yako, si ndio? Sisi tunaambia William Ruto, nasikia unapanga kulipa hizo familia milioni 3. Sisi ile siku wale wazazi wataenda kule State House kupokea hiyo pesa, mimi nitapeana namba yako ya M-Pesa kwa Wakenya wote. Kila Mkenya akutumie shilingi moja, tufikishe milioni 3. Pia wewe utupatie mtoto wako tuone kama hiyo pesa inatosha. Igũrũ rĩu Gachagua gwetira mũtongoria wa bũrũri William Ruto togwati mũnene kũrĩ bũrũri kuona wĩra wake ũkoragwo arĩ gũtũra henagia Kenya kũringana na ũrĩa arenda kũmahũthĩra. Arĩ na itanya rĩa gũthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũnyiti mbaru wao wa kĩũteti mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na nĩ handũ-inĩ ha mũingĩ wa bũrũri kũmũkũrana na gwĩthemana na maheni make. Shida yetu kama taifa la Jamhuri la Kenya ni William Ruto alias Kasongo. Na mtu yote anatembea na Kasongo, anasaidia Kasongo kutufinya, anasaidia Kasongo kutuangaisha. Lazima hata yeye tupigana na yeye, si ndio? You cannot tell us that you mean well for us when uko na Kasongo ambaye anatupangia mabaya, ambaye ametuumiza, ambaye ameangaisha vijana, ambaye hakuna maendeleo amefanya. Gachagua ningĩ nĩoretie mũingĩ wa bũrũri kũrũmia ũrũmwe wao mbere ya kambĩini cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na makĩria moguo methemane na mĩbango yothe ya thirikari kũgeria kũmagayũkania. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wajaluo na watu ya mlima na wengine, tusikubali William Ruto akuje katikati yetu. Sisi ni Wakenya, tupendane kama Wakenya, si ndio? Kwa sababu huyu mtu tumemjua, kazi yake ni uongo na kujifisha kanisani. Ati munasemaje? Ngĩribotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura wa Gunya.